Nĩ maabitha a rũhonge rwa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ NTSA magĩthiĩ na mbere na kũhe mathomo matereba a ngari cia ũkuui wa mũingĩ mwena wa Nyĩrĩ arĩ itemi rĩa gũtigĩrĩra kũrĩ na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Arĩ kiumia gĩa gũkũngũĩra ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ rũhonge rwa NTSA nĩ rũthingatĩte matereba gwĩkagwo ithimi ngũrani cia ũgima wao wa mwĩrĩ kuona mĩtino ĩmwe ĩhanĩkaga rĩrĩa ndereba atorio nĩ mũrimũ ũrĩa ataramenya arĩ naguo. It affects drivers because when they are driving, when they are sick, they will not be able to drive. And this can be related to some auto fatalities. When they are driving and then they are not healthy, it is a risk to our roads. So we came here to sensitize about road safety, the issue of drunk driving, speeding, carrying of excess passengers, and also the condition of the vehicles, where the vehicles has to be inspected. Mĩtino ya barabara thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩikũrũkĩte mwaka ũyũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku ihinda-inĩ ta rĩrĩ, gũkũ matereba makiuga nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũhũthĩri wothe barabara-inĩ kũigĩrĩrĩka. Fatalities are really reduced in Nyeri County by half. So this is okay. This is as a result of this sensitization, enforcement, and also check of motor vehicles. So we can say that it has really reduced. Gĩthiĩ kũrĩra irima rĩrĩa ũrakorwo ũngĩ ũrauga we arĩ raini yake nĩoĩ na nĩ irima ũthire kũrĩra o ũguo arũgamĩte na no mũndũ ũcio wa personal mũgakora nĩ mwakose accident. No mwena wa traffic nĩ mararuta wĩra mwega, no nĩ tũkwenda magarũrĩre, matige kũrorwo ngari ya matatũ, nĩ marore nginya personal icio na kahaya icio. Ũguo ithuĩ matereba a matatũ tũkoragwo na thĩna mũingĩ biũ rĩrĩa twĩ bara, no mũrigo maita maingĩ twĩragwo nĩ ithuĩ careless. Ona kaũndũ gekĩka twĩragwo nĩ ndereba cia matatũ, no ithuĩ tũkoragwo twĩ very careful, nĩ gũkorio tũkoragio maũndũ maingĩ, nĩ gũkorio tũkoragio. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.